Kiugo hustle kuringana na mafuku ma githungu ni kuhuthira githuri gukinya handu, na uguo hustler ni mundu wa kuhuthira githuri. No na rũthiomi o rũngĩ rwa githungu, hustle ni kuruta wĩra na kĩo utekumakio ni mihinga, na uguo hustler ni mundu uraruta wĩra na kĩo. Murembe handi. Ngũrani ici igĩrĩ nicio irahuthirwo ni ateti, munini wa President William Ruto uria wĩtaga hustler, na noguo andũ angĩ bũrũri-inĩ o mũndũ arĩ mĩhang'o-inĩ ya kwĩmathĩra mũgate wa o mũthenya meĩtaga, akoretwo agiaka uteti wake mũthingi-inĩ wa rĩtwa hustler. Hatuwezi kuendelea na siasa ya kabila hii na kabila ile. Tunataka kuendelea na siasa ya kazi ya huyu na kazi ya yule. Tuelewe biashara ya huyu na biashara ya yule. Tuelewe hustle ya huyu mungwana na hustle ya ule dada. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ni ũmwe wa arĩa makoretwo magĩkũmithia Ruto nĩ kũhũthĩra rĩtwa rĩrĩ rĩrĩa rĩrehete mwatũka wa Akenya arĩa marĩ a kĩrathi gĩa thĩ, kĩrĩa Ruto egiritanagia nakĩo na kĩrathi kĩrĩa gĩathanaga bũrũri-inĩ, na rĩu ona atongoria a kĩama kĩa Wiper nĩ marikĩte gũkũmithia Ruto nĩ kũhũthĩra kiugo kĩu, no Ruto ndaiguĩkĩte kũgũagũa. Stop calling yourself hustlers. Go to the dictionary. Find the meaning of hustler. Hautawahi kujita hiyo jina katika maisha yako. Kama mnatumia hiyo hustler, mimi ndio hustler. Ameniharibia. Ay. Kuna wazee wengine wanafikiri mtu akiwa hustler, akiua na bodaboda ama anasukuma mkokoteni ama anabeba ile ya barabarani, anafikiri hawa watu ni wezi. Tukisema sisi ni hustler, Raila Odinga haelewi maana ya hustler. Sisi wenyewe wengine tunatishwa, tunafungiwa ma-account, tunapelekwa DCI, ati tukubali huyu Raila, lakini tumekataa. Ruto uria wambikite uteti wa mwaka wa 2002 akihuthira muthingi wa kunyitirira ahuri biashara nini ari mwena wa Bungoma, augite thirikari yukite igakorwo iri ya Akenya aya meitaga hustler. Mukapanga kugawana mamlaka nyinyi na watoto wenu. Safari hii hatuwezi kuwaruhusu mupange. Hawa mahasla, hawa mamamboga, hawa watu, hawa makanga, hawa wabodaboda, yule wabeba, tutapanga safari hii na tutaunda serikali ya mahasla. Hii serikali ambayo tunakuja kuunda ya Hustler Nation ya William Ruto, sisi watu ya mlima zaidi ya watu milioni 7 tayari tumeamua. Si ati tunakuja pamoja tu ndio tuunde tu serikali. Tunakuja pamoja ndio tuweze kuunda Kenya ambayo itasuluhisha mashida yako wewe kama hustler wa kawaida. Atongoria arĩa manyitaga Ruto mbaru matiratigithiria thirikari, makiuga kũrĩ na gĩkundi kĩrathoga ũhoro ũrĩa Akenya maheanire makĩyandĩkithia Huduma Namba. Gĩkundi kĩu kĩrĩ na itanya rĩa gũkaia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩregana na ũhoro ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Wacha matusi, hata hawa